Rĩu tũgĩcokereria na mwandĩki witũ wa mohoro wa hau gatene wĩtagwo Wanjikũ wa Francis, rĩu nĩ MCA kũrĩa Rware, no ndaigua ũrĩa wakĩnjĩra. Kĩũria kĩakwa no kĩmwe, rĩrĩa atongoria maretĩkĩria mũingĩ kuna watho, nĩ makoragwo mena ũigĩrĩrĩki wa gwatha mũingĩ ũcio? Rĩu kĩu nĩ kĩũria tũgũkorwo tũkĩrũgamĩra. Na njũĩ no tũrĩkorwo tũgĩetha ngavana wa kũrĩa Nyĩrĩ agĩtwĩre arũgamĩire harĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ. Nĩ twambĩrĩirie regional economy na mũthuri ti ndagĩtarĩ wa Wahoma Gakuru na ndagĩtarĩ na ningĩ mũthuri ti ngavana Ndiritu Mũrĩithi, na twaragia ũhoro wĩgiĩ na reri yarĩ kĩndũ kĩmwe, koguo maya nĩ maũndũ hihi tũrĩkorwo tũkĩaria. Atĩrĩrĩ Bishop, we ũrĩ thĩinĩ wa roho tiguo? Tondũ akũrinũ tũmoĩ na kũhonoka gũka ha ũgakorwo atĩ wĩ mũhonoku na ũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩama kana ũhoro wĩgiĩ ũndũire. Thengiũ mũno Ndiritu. Na ũgatuĩka atĩ nĩ ũratongoria Agĩkũyũ thĩinĩ wa Rift Valley mwĩna mũthuri ti Kĩmani wa Ngũnjiri na Wainaina Kabaikũ, kũrĩa njĩragwo mwathondekete mĩaki nĩ tondũ nĩ mwahũragwo o thutha wa mĩaka 5. Bishop. Thengiũ mũno Ndiritu. Wa mbere tondũ nĩ njiguire wĩ mũmbũi, ndĩ o hanene. Niĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Hinga na rika ndĩ wa Maina, ũguo ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Israel Assemblies of God Uasin Gishu and Western Diocese. Na no gũkĩgeithia mũtu. Yani mũtungatĩri wĩna makanitha? Ĩni, maingĩ mũno. Na koguo ĩ gĩtonga? Rĩu na mũtungatĩri wakwa mũnene e haha handũ egwĩtwo Ruiru, etagwo Archbishop Shadrack Kenya, na no ngũkĩmũgeithia, na ũrĩa ũngĩ Njoro etagwo Ezekiel Mũrĩge wa Mwangi, na ũrĩa ũngĩ etagwo Elijah Wamburi. Ndiritu nĩ ngwenda ngwĩre gĩtũmi gĩa ithuĩ andũ arĩa marĩ a mbere kwambĩrĩria Kikuyu Council of Elders, ndi ũmwe founder ta coordinator, kĩrĩa gĩatũmaga twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo athuri a Gĩkũyũ, nĩ tondũ rĩrĩa ithuĩ twathire kanitha Ndiritu, wĩna ihĩĩ ciaku 5 na ũgĩthiĩ kanitha na mũtumia waku, ihĩĩ iria ũgĩcitiga itarĩ kanitha, cigĩtigwo igĩthiĩ kũrutwo nĩ anyui a bangi na anyui a njohi. Tondũ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu rĩ, tondũ tũkĩrĩ o Agĩkũyũ ona twahonoka rĩ, ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndwetĩkĩrĩtie mũndũ kũragana, ndwetĩkĩrĩtie mũndũ kũnyua njohi ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, ndwetĩkĩrĩtie mũndũ gũtuĩka mũtunyani, maũndũ macio ndwetĩkĩrĩtie. Ũguo na ithuĩ twathiĩ kanitha rĩ, kwabatarĩte tũkorwo twĩna kĩama, twĩna ũndũire witũ ũrĩa ũrĩroraga andũ arĩa ciana citũ iria itigĩtwo nja ya kĩhonoko. Warĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Rĩu ndĩraria. Tondũ ndakũrora rĩ, mũkũrinũ njĩragwo maita maingĩ aciaragwo e mũhonoku. Ũrĩũka atĩ ũririkane atĩ wĩ mũndũ wĩ Mũgĩkũyũ. Jesu Kristo ũyũ ũtũraga ũrutagĩra ũira ndaraiganĩte. Wa mbere ndĩrenda kuga muoroto wa mbere Ndiritu, muoroto warĩ ũcio na nĩ 2009 tondũ tene na kũrĩa thutha wa mwathani mbere ya Mwai wa Kibaki nĩ oka. Mwai wa Kibaki oka nĩwe watũma mĩaki ĩcoke na ĩgĩe na hinya na ithuĩ andũ a rũgũrũ rĩ nĩ tuonaga ĩ mĩega ĩ tondũ nĩ tũkũgĩa na handũ tũrĩtũnganaga. Rĩu thĩna ũrĩa wacoka gũka kumĩra haha thutha nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha athuri arĩa matonyete thĩinĩ wa handũ hau matuĩke acokanĩrĩria a rũrĩrĩ rĩ, na macokanĩrĩria rũrĩrĩ mageta athuri arĩa angĩ makaria rĩ, athuri arĩa twĩ nao rĩu rĩ, marathiĩ ngathĩti-inĩ. Marathiĩ ngathĩti-inĩ. Ũndũire ũrĩa kana nĩ amwe? Nĩ amwe na na ndũkĩ megũgĩtuĩka nĩ atongoria arĩa me igũrũ rĩ, angĩkorwo nĩ arĩa me igũrũ atongoria rĩ, ũgũkiuga nĩ amwe ti arĩkũ na nĩo makiuma atongoria. Rĩu andũ ona andũ arĩa mauma na wendo mũno wa gũka gũtonya thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ, magacoka thutha. Tondũ ithuĩ tũkwĩya atĩrĩrĩ, nyũmba nyũmba nyinyi ciraga ũtukũ na ona yahotwo na yahotana nĩ yathamaga na itũ tondũ ĩkĩrĩ ono onokorwo ĩkĩrĩ o nene rĩ, yagĩrĩire gũcirĩra na kũrĩa thutha ti andũ matuonage TV-inĩ atongoria atĩ a mĩaki ĩyo. Number two Ndiritu nĩ nguga tondũ nĩ tũrĩ na mũthamaki Mbatiana nĩ ndĩmwetĩkĩtie mũno nĩ mũthuri ũyũ nĩ baba Kariũki. Kariũki ĩĩ. Thĩna ũrĩa ningĩ ũcokete ũgoka ũgatũma andũ aingĩ a kanitha macoke thutha nĩ mĩtugo ya andũ arĩa matonya kĩama-inĩ. Tondũ ũngĩgĩkorwo mũndũ ũtonyete kĩama-inĩ ũrĩmũkoraga arutĩte agĩthuguma hau auma nja kĩrabu na hau nĩ gũthuguma arathuguma onagwo nĩ ciana rĩ, mũndũ ũcio rũciũ angĩrwo nĩ ciana icio ingĩigua atĩ nĩ marathiĩte kĩama na baba wao rĩ, megũtuĩka mbere kuga atĩrĩrĩ, haha hatirĩ. Rĩu rĩu ũndũ ũcio rĩ, We nĩ umĩte kana ũrĩ o thĩinĩ wa kĩama? Niĩ ndigũkuga nĩ. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri twĩ nake haha, na akĩnjĩra onakorwo nĩ inyuĩ mwambĩrĩirie akĩnjĩra nĩ oimire. Na akiuga thĩinĩ wa ceceni. Na ũhoro wa ma Ndĩritũ, reke ngwĩre ũhoro wa ma na mũtheru, kũngĩthiĩ ũguo rĩu kũrathiĩ, ndiumĩte, no kũngĩthiĩ ũguo ũguo gũthiĩte, niĩ ona niĩ batiĩ gũkorwo ngiuma. Kwĩna mĩaki ĩ kũrĩa kwanyu Rift Valley? Mĩingĩ mũno. Kwanza niĩ ndĩ wa mwaki wa Burnt Forest, mĩingĩ mũno gwitũ Eldoret hiki twĩna mĩaka mĩaki hakuhĩ 6. Nĩ mwaragia na rwario rũmwe? Ithuĩ gwitũ Tondũ nĩ Rift kũririkana Valley kwĩna ndũgamano gatagatĩ-inĩ ga kwamũra mũthamaki wanyu. Ithuĩ thĩinĩ wa itũra rĩa gwitũ kũrĩa gwĩtagwo Rift Valley, thĩna ũrĩa ũroka nĩ political. Andũ makĩona ta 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 twamũraga ta rĩu ũhoro wa gũthura atongoria aitũ a gĩsiasa, Mheshimiwa Kimani wa Ngũnji nĩ chairman na Wainaina wa Kabaikũ, makona tarĩ athamaki a kĩndũ gĩgwĩtwo a kĩama tũrathura. No ũririkane atĩ Rift Valley ũcio nĩ ũteti witũ na acio nĩ watongoria. No arĩa mararũa na kũu makoragwo matete raini, tondũ andũ acio nĩ andũ mamathurĩte, nĩ ithuĩ tũmathurĩte. Wa no gũkorwo kĩama-inĩ nĩ mũratũranio mĩaki ya nakũu Rift Valley na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ mũra support deputy president. Thĩna ũrĩa wĩ haha mũnene, mũndũ gwĩtwo Waihũra, nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athuri marathiĩ kuga nĩ tũramũrania rĩ, na ithuĩ kũrĩa tũikaraga tũikaranagia na andũ a rwario rũu tũikaraga nao rĩ, nao kũrĩa maikaraga maikaraga marĩ aiki rĩ, nĩ gĩtĩo kĩrĩkũ matũheaga ta athuri a Gĩkũyũ a Rift Valley? Nĩ mũcemanio ũmwe ũrĩkũ, Ndĩritũ witũ, maneta wa athuri a Rift Valley na athuri a Central? No mendaga matwathe me Central, marũgama mokaga memeinĩ ta gaka rĩ. Mwahũrwo, tondũ mũtũraga mũhũragwo rĩ. Very good. Well, Yes. mwatũraga mũhũragwo. Nĩ gũtũra twatũraga. Ndũĩ kĩmũrĩ tũkĩaragia. Ĩĩ. Nĩ mwokaga kũmũteithia? Matũteithirie nakĩ gũtakĩrĩ kaĩ ithuĩ na mĩgũnda ĩrĩa mũgaa mĩnene tũgũka Nĩ mwacokeirio mĩgũnda? Mĩgũnda gitũ gũtirĩ mĩgũnda twatunyirwo. Andũ arĩa mũgaa nĩ matunyirwo mĩgũnda Rift Valley, niĩ gwitũ ndĩritwo no mũthĩ woka gwitũ nĩ Burnt Forest, mũgũnda wĩtagwo Kondo. Kũu nĩkuo ũrĩ? Na njikaraga gwakwa. Nĩkuo ũraumire ira? Ona Kana nĩ umire ũmũthĩ? ũtukũ njũkire ũtukũ, ndĩritũ, ona karĩthiti ka ngari kea Kau tigana. Ĩĩ, kea mũhuko. Thank you. Njũkire ũtukũ Amba ũrũgamĩrĩre na hau. nĩkuo nyumire. Thank you. Gũtirĩ mũndũ gũtunywo Tamba mĩgũnda. ũnyitĩrĩre hau tondũ tũkũrania baba gĩtũmi gĩa gũgwĩta mũthamaki Kariũki wa Kabue nĩ rĩrĩ: mĩaki yambĩrĩrio hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ, nyayo ndigwĩciria gwĩ kabũri karĩagwo gũkũ, onakorwo twĩna ũhoti wa kuga by 2020 mũgĩkũyũ gũkorwo akĩrĩ ho gĩtĩ-inĩ makĩria ma mĩaka 65 ũguo. Mwĩha ĩ tondũ kũratuĩka gatagatĩ-inĩ ta rĩu mũthuri wanjũria atĩrĩrĩ, we rĩ ũnjũririe atĩa, ũnjũririe atĩa twacemania oro ũguo? Njũrie We, kana kandĩke. Kana wĩ mũthuri wa kĩama we Ndakwĩra atĩa? Na warutĩte na ũgĩcoka ũkĩricũkwo. Acha, nĩ watũmĩra ciugo iria itarĩ cio. Ndĩmwĩrire ndatonyete rĩrĩa mĩaki yarĩ bata, na kwarĩ 2005. Twĩ hababa ĩ tondũ maita maingĩ nĩ gũkora rĩu toguo mũthuri ũyũ agweta, ũkona atĩ rũhonge rũmwe rwanyu nĩ rũrahũthĩrwo atĩ nĩ nginya nĩ rũhonge rwa wathani, ũkona nĩ kwĩna njatũkano, gwatuĩka atĩ ndundu ya athuri wĩra wayo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtara, toguo ugire atĩ political class ĩngĩeherio, inyuĩ nĩ inyuĩ mũbatiĩ gwathana. Kũraga gũkorwo kwĩna ũrũmwe nĩkĩ, baba? Waihũra, nĩ weka wega mũno makĩria, na ti itherũ ũrĩ wa nyũmba ya mbũi na mbũi. Ona tene Gĩkũyũ-inĩ marĩ athani. Mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo wĩtagwo Waihũra arĩ mũtongoria wa mbara cia kweheria Maathai gwitũ Nyĩrĩ. Wacoka Nyĩrĩ ũmere ũguo, tondũ nyonaga ta mareriganĩria. Wacoka ũmere, tondũ kwĩna andũ nyonaga magĩthaka nani. Gĩtige ũguo. Ũmere mũthimo wakwa oragire ngarĩ. Kĩrimũ kĩrĩa kĩũru nĩ gĩa kwĩritia. Kĩrĩa kĩritu mũciarĩre rĩ ti kĩritu. One, mũgambo ũcio wa gwĩtwo nĩ mũtungatĩri nĩ mũgambo mwega mũno makĩria, na reke tuge nĩyo ihĩndĩ rĩa ka- rĩa rĩa- rĩa kũrĩo karĩa getagwo karĩ mahiti, tondũ nĩko karũngaga mwĩrĩ karĩ Na mahiti. kangĩrĩa thĩna. Kangĩũra kũgũrũ gwaku kũrĩcokaga na thutha. Ũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, we ũgathiĩ na mbere, ũgacoka na mbere. Kĩama rĩrĩa gĩokaga na mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩwe warehire agenda ĩgĩthiĩ constitution-inĩ, maũndũ ma kacha marekererio, andũ marũmĩrĩre kacha cia kĩ ciao. Ciao marĩ oroho, ĩndĩ tũtietĩkagĩrio tũrĩ Agĩkũyũ tuonane, kuonana, kuonana, kuonana. Gĩtũmi nĩkĩ? Thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũigua ũtarĩ mũiganĩru, na ũrĩonaga o thu o hingo ciothe. Mũgĩkũyũ atũire onagwo nĩ thũ Ya rũrĩrĩ rwa Kenya kuma hĩndĩ ya mũthũngũ. Rĩu andũ arĩa macokire magĩũka ũthamaki-inĩ na Ngai amateithie, nĩ marũmĩrĩire kawatho kau atĩ mũgĩkũyũ gũcemania marĩ andũ atano, yetagwo Chiefs Act, nĩ ũru. Na nĩ marĩ na magĩciragia rĩu rĩrĩa kwa emergency yagĩũkire rĩ, Agĩkũyũ nĩ makĩnyitanire na makĩambĩrĩria gũthoma na Ũgĩkũyũ, no mũthũngũ akĩona Ũgĩkũyũ ũyũ rĩ ũrendwo ũnjeherie. Rĩu rĩ, rĩrĩa twakĩonire nĩ twarekererio kũhingũra mĩaki na kũhingũra ũndũire witũ rĩ, no mũhaka twethe handũ ha gũcemanagia, tondũ tũtigithie gũcemania kanitha-inĩ, tũtigithie gũcemania social hall, tũtigithie gũcemania irabu-inĩ. Gũgĩtuĩka athuri rĩ, mathondeke ng'ongo ta ũrĩa kwarĩ ng'ongo iria athuri macemanagia, na rũgongo rũu rĩ rũkoragwo rũgĩcemanio nĩ andũ makĩrĩ a gatũra kau, nĩgetha maranĩrie na mathondeke mĩtaratara ya ũrĩa magũtara rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuma ciana nyinyi nginya anake nginya athuri anini ona nginya arĩa mathanaga. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, guoya wa kũnyitwo atĩ nĩ mwacemania rĩ ũgĩthira. Guoya wa kũnyitwo wokagĩra, wokagĩra rĩrĩ, mwacemania thirikari cionaga o ta mwathiĩ gũcirĩra thirikari. Tarĩ muma mũranyua. Tarĩ muma mũranyua. Na nĩma mũthuri ũgwĩtwo Waihũra tiguo gwakoragwo kũrĩ. Gũcemania ona ta rĩu tondũ tũgĩcemanagia. Rĩu rĩ, tũgĩheo rũtha rũu rwa gũcemania gũtarĩ kwĩhũga, gũtarĩ gũthitangwo, gũtarĩ gũcukacukanĩrĩrwo, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwatuĩkire atĩrĩrĩ, nĩa matũire marĩ Ũgĩkũyũ ũrĩa wekagwo tene, ũrĩa Gĩkũyũ gĩaciraga, ũrĩa Gĩkũyũ kĩaheanaga ũhoro, ũrĩa Gĩkũyũ kĩaheanaga kĩrĩra, nĩ tondũ generation nene kuma rĩrĩa mũthũngũ okire nĩ yatwarirwo ũthũngũ-inĩ, no ndĩatuĩkire athũngũ. Kũu nĩkuo gwathũkirie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũno. Mũndũ agĩtuo mũthũngũ, agĩcenjio rĩtwa, no ti mũthũngũ, rũrĩrĩ rwitũ rũkĩambĩrĩria kũrĩra hau. Koguo bata wa mĩaki itũ yarĩ gũthondeka handũ athuri, tondũ nĩo itugĩ cia mĩciĩ, monage handũ ha kuga ha gũthiĩ kũmatha kĩrĩra, magagĩtambia kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtakinyĩte kũmenya ũhoro ũrĩkũ, kũmenya ũhoro ũcio. Na Mũgĩkũyũ ndaheanaga, ndaikaraga handũ atagũkĩrĩa kĩndũ. Rĩu andũ No mambagĩrĩria tũrorire atĩrĩrĩ, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrĩaga ngũkũ, tondũ marĩgĩtarĩ marauga ngoima nĩ iratũma athuri magĩe gout. Icio menye ũkaria Waihũra, tondũ rĩ Tondũ ndorĩria haha Mbere tondũ tondũ haha ti mwaki. Ngĩkwĩre mbere gũtiarĩ ngũkũ Gĩkũyũ. O Na nyoni ciarĩagwo nĩ ihĩ. Rĩu ihĩũkĩria nyoni cia gĩtĩkĩ na thia nĩ nyingĩ, thwariga nĩ nyingĩ, ona mbũri cia mĩciĩ ciarĩ o nyingĩ, Waihũra. No mĩtugo ya ihĩ rĩ itiũragio, na nocio irĩaga indo njĩthĩ na nĩ cia Ngai ihĩ. Na nocio irĩtuĩka anake. Nocio Nocio irĩtuĩka athuri. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩ, kĩhĩĩ nĩkĩo ithe wao wa mũthuri. Tondũ ũcio aciarĩte ithe. Woimire kũ ũyũ agatuĩka mũthuri? Kũrĩ baba. Nake oimĩte kũ? Kũrĩ guka. Harĩ o kĩhĩĩ. Aumĩte kũrĩ ni. Koguo ũguo nĩguo gũthiĩ. Marĩtwa nĩ maciaranaga. Rĩu koguo rĩ, ngakiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo athuri marahe mũndũ ũrĩa ũtoĩ kĩrĩra kĩrĩra rĩ, andũ matingĩikara ũguo mang'ethete makĩmũhe ũhoro, tondũ ona tiaigua nĩ gwagĩthĩnjagwo mbũri nĩgetha andũ matuĩke aira atĩ Waihũra nĩ aingĩra kĩama, na rĩu nĩ mũthuri ũrĩtagwo rĩrĩa rũrĩrĩ rũracira na agatua macira. Kũingĩra kĩama kũu rĩ, nĩ kwarĩ mĩhĩtwa ya mũthemba, na rĩu tondũ waigana wakĩrutire mbũri, na ũgĩcoka ũkĩrega, nĩ njũĩ kũruta mĩhĩtwa wekire atĩa. Nĩ mũthuri ũyũ, nĩ mũthuri ũyũ waria ũguo. No niĩ Ĩĩ, nĩ bishop. Kengieherie rĩu rĩ, ũgakĩheo ũhoro, ũkarutio kĩrĩra kuma rĩrĩa waciarirwo, wakorwo ndũĩ, ũgakĩrehwo. Na rĩrĩ rĩrĩa athuri marambirie kuona atĩ ĩ na twarĩ a bata tũnyarirĩirwo na gũkũ igũrũ. Na ngwenda gũkwĩra itarĩ na thoni ona hanini, mĩgambo ĩyo mũthuri waria nĩ mĩgambo ya njarenji mũno, tondũ athuri aingĩ arĩa mahĩtũkĩire kĩama-inĩ nĩ macenjetie mĩtugo. Na tũrĩ na riboti kuma kũrĩ atumia. Atumia nĩ maroiga atĩ reke ngwĩre mũthuri ũyũ, kuma ithe wa ng'ania mwamuoya rĩ, rĩu maũndũ marĩa ndonaga rĩ ndiramona. No nĩ ngwenda mũmenye inyuĩ mũratuona atĩ thĩinĩ ona rĩrĩa Ngai arĩ na araika rĩ, No kwarĩ amwe matuĩkire metagwo a caitani. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga mũndũ ũrate njĩra. Acio matete njĩra tũtimoragia, twendaga tũmahoere. Nĩ mũmacokagia? Mũndũ angĩoneka ta rĩu nĩkĩo ndakwĩra ũrĩa candidate one, we warutire mbũri cia kĩama ngoime ĩgĩkua ĩtarĩ na mehia, thakame ĩgĩikũrũka thĩ, wacoka warũgama mbere ya rũrĩrĩ woiga noima kĩama, nĩ ũkũrĩo nĩ thakame ĩyo. Ũngĩenda kuma kĩama, coka o harĩa wambĩrĩirie, ũthiĩ ũrute ngoima ya kweheria ĩrĩa yaitĩkire. Ugũkwo mĩhĩtwa. Ugũkwo mĩhĩtwa ĩyo nĩgetha Ũguo nĩguo ũrekererio. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri abatiĩ gwĩka? Niĩ ndiũĩ kana nĩ oimire. No, nĩ oigire tondũ akorwo nake nĩguo ekire rĩ, nĩ aigue kuma kũrĩ niĩ. Aga gũthiĩ, aga gũthiĩ gũthahũrwo, ndarĩ hĩndĩ agatũnga mũnyaka maica make na time nginya ciana ciake. Ũcio nĩ mũgiro mũnene mũno. Mbũri yagĩkuĩrĩire kĩ? Kana wĩciraga Ngai nĩ athũire mbũri? Mbũri yakuĩrĩire kĩ? Na aira acio moigire thai, thathaiya Ngai thai. Aira acio 30 40 marĩ aira wa gĩko gĩaku rĩ, nao makwĩra Ngai atĩa? Na ta twĩre atĩrĩ baba, tondũ tũkwamba gũikĩria, angĩkorwo mĩhĩtwa nĩ yakinyi ũguo rĩ, gũkaga atĩa andũ makagarara maũndũ macio? Nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩnjokeria kahinda gatarĩ haraya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ Meta thutha wa gũikĩria, na tũgĩcokereria ningĩ tũigue nake Jesu Kristo nake arĩ kagondu ka igongona rĩ, no ũkorwo wĩ kweri wĩ thĩinĩ wa ndundu ya kĩama na ũrĩ mũkristiano, nĩ ũrathiĩ mwaki na nĩ ũrarĩa gĩathĩ. Macio namo tũgũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ Reverend Ng'ang'a Kibe. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.